Thirikari ithiĩte na mbere na kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria cica ĩrĩa ona ti njĩtĩkĩrie gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩaugĩte cica ĩkoretwo arĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na makĩria mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, kuona nĩ ĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte o ũndũ ũmwe na cancer. Rĩu ciana ino citũ tika tũrauga atĩ tũtirai trust, no ciana igĩcoka cukuru Wambia ũrũrie nĩ ndũĩ marakua, nĩ ndũĩ imbagi-inĩ icu. Nĩ sawa sawa? Nĩ sawa sawa? Na mũgekaraga mũkĩmoragia kũna andũ maramũbenereria nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũraumĩra. Tondũ thigara icu ona itiendaga kĩbiriti. Ona thitima no kaigwĩkĩrwo andũ socket-inĩ ĩgachange. Ya change akambĩria gwĩka atĩa? Kunyua ukamenya weo. Muthoni augĩte nĩ maratabania birigiceni irabu-inĩ ciothe na iria ikũnyitĩkana ikĩendia cica ikahingwo, kuona ndĩtĩkĩrĩtio gũkũ bũrũri-inĩ. No rĩu mbaka ĩrĩa ĩrathondekwa nĩ ĩrathondekerwa nginya twana twitũ twa cukuru. Okay? Maka process makathondeka mbaka kĩrĩtwo karamu-inĩ ta gaka. Rĩu kana kaukaga mũciĩ na karamu. Ũgeciria nĩ ndũĩ? Nĩ karamu no nĩ ndũĩ? Nĩ mbaka njĩkĩre bau thĩinĩ. Ithe rĩu Muthoni nĩ orĩtie Akenya na makĩria atumia gũkorwo na wĩmenyeri harĩ nduka cia ũthaka, kuona imwe itikinyanĩire ikĩro. Erĩtu arĩa maitũ marathiĩ Nairobi na makathi na kũndũ kũu kũngĩ, andũ nĩ mendire ũthaka mũno. Andũ nĩ mendire ndũĩ? Ũthaka mũno. Marathi nginya magachonga chongwa gũkũ mumabũrĩre mũkĩmeraga atĩrĩrĩ nĩ matige kũthi kiriniki icu ciana kũu icocoroni iria marathi gũcongacongwo nacio magakuĩrĩra kũu. Rĩrĩ wandĩkithia wa mũbango ũrigitani wa SHA ũrathiĩ na mbere, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwa gũthikĩrĩria arĩa maraingĩria ũteti tabarĩra-inĩ ĩno. Ũcio ũngĩ atemwĩyandĩkithio tafadhali nĩ ndakũboya na gĩtĩo, CHB mebarĩa thiwĩyandĩkithie tondu kaundu gaka ni kabũrirwe siasa muno. Mundu nginya ena mbeca cia kwĩrĩbĩra Aga Khan agoka gũkwĩra bagetu tondu keyandĩkithie, na warwara ndegũtwara thibitari, warwara ndegũtethereria na mbeca cia thibitari, eyandĩkithie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.